Osante ya mutia. Ya mweri. Eni. Tukire mwathani wega. Tucoke ngatho. All right. Thaitha thia Ngai thai. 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 Nĩ wega ithe witũ we igũrũ mũno mwathani nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũtuĩte mwathani ona kĩrĩa ũtũhete mũrĩithi mwega nĩ tũracokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku. Tũtekũriganĩrwo nĩ kĩheo kĩa muoyo ona ũgima mwega wa mwĩrĩ ithe witũ mwathani. No watũhe kanya kangĩ watuonia mũthenya mwerũ ona kiumia kĩerũ mwathani nĩ twacokia ngatho twĩ mbere-inĩ yaku. Tũgĩkũria wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ mwathani thĩinĩ wa mũthenya ũyũ twambĩrĩria. Wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ mwathani thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ twambĩrĩria. Na tũngĩkona mũico wakĩo tũrĩ na ũhotani waku no tũkoiga nĩ wagĩrĩire. Tũgĩe mbere mwathani hamwe na mwĩrori twagũthaitha na nĩgetha wĩra wa moko maitũ mothe wĩtĩkĩre kũrathima na nĩ thĩinĩ wa Kristo tũtũkĩra Thaitha thia Ngai thai. Thaitha thia Ngai thai. Thaitha thia Ngai thai. Alright, good morning mwiroreri wa Kameme TV. Ugo ni wa Kameme TV tavera tiki ni ari keretha tukinyitanira nawe muthi ari tariki 29 muthenya ni wa Monday wa mwambiririo tukianjiririe kiumia kiga tugacokeria Ngai ngatho ona ni gutuma tukorwo twi guku tutiganite muthenya wa Friday. How was your weekend? Hewera gutwara atia na no tugutithani nawe nginya thaa 4 getono nsizi mwana wangethe kuma kure kaunti ya Kiambu na dikire wika. Oh yes. Na ni maina kehuwa mocera wa mbale yamo taimere mwathani ndo mwanginake maina ni awa umuro kule kaunti itanga kule kaunti ya Murang'a. Yes. Etikira tutirithanie nawe gwiraga marona na marendwiriro twaranirie ni kwendana no tigo gitua cira. Yes. Kule thino wa Facebook kule kutukira Kameme TV Kenya kule kwa X na Kameme TV Kenya. Na thino wa Facebook ya kwa maina Kenya. Na yako ni Agnes Tonsizi hau no tungikiraniria na ndikira Juma Kani akiara hukite kule thino wa Kameme TV Kenya. Nigetha maundu mathiete maikarite mega. Yes. Ino no twire kwanyu maithe maundu maikarite atia. Matukiria ki. Imwatukiria ki kuu kwanyu. Tondu ithu tutigethwo ukimenya maundu magu othe twi ha. No tumenyithie uria kwanyu kuhana tumenyithie andu othe uria kwanyu. Kuhana niguo. Yes. Tukimenya nginya weekend yaku. Irahana atia. Weekend ni ikoretwo ijega. Utetini ukoretwo gukiiria atia? Utetini ri to kiria ino ni riu to gikaro giki murari nakio. Ko. Mombasa. President yake alitia. Hai ruti kutikania. Amenena maneno mingi. Amenena mingi sana. Simu liko mnataka hivyo. Nani? Tukathi mawira maria thateke tugathiire. Maki mawira maingi Saudi Arabia ginya ni magite andu aku. Aguthie. Ahini. Saudi Arabia. Kwa sababu ndo rahiro ginya tigiti wa ndege. Urarehero ndege? Saudi Arabia ku. Saudi Arabia. Ku. Ku. Mawira ni bariku. Au nginya kwa Somali ntadia uge kwa sare baingi ora watirona aruti. Ni baingi. Kekuhe ohoro. Anyway, ugo kuragikeire riko ifururi na rorio kireke atumage guthikiriria ndroiga ndiramuthikiria na ndirafuthire mukiria ma minister na ndireheria aria gatwera ofu akamuta futa akarudisha na thio mociake ndana ciga haraihu nake tondu muruta Churchill na mundu gutwo Murkomen ni marakeingiririo thiini ono maracokirio ati marugire mukoda andu young energetic. Who is young? Is your parent. Ivo Paraja is young then Mikey. Mukonyo wakwa nduri urahona. I have just been born. Wewe nduri uraumanda. Ndio haja kwikwo kiria ndio awana iva. Ndakuruba. Agikoro Paraja ndio agire bene ndio reka ndio rahe osuru. Very capable. We maundu ni maingi. Ndecibie pray he eketombe gutirira holiday roka. I am tired. Holiday gutire. Gutire? Ni guikara to July to July to the aki August wori werana. August then na mesa riu ni ria kia ni kuhinga inde kuhinga. Ciana gakihingoke. Ciuke. Okay. Irokoke. From Wednesday. Ni ria hinga. Yes. Yes. And those people eat. Yes. Yes. Ngai yetu ndio ukagia na mbura tondu. No ngekuire. Icio ni ciria cikani uria twikaga. Oh, that is not that is true. Ni kuri ngicagi kuri radio nyingi. Nyingi, that is true. Ni tondu ni kuri kana bebe ni. Na aciari matetitiragirira muno kugo na matimenyaga nuriire. No ni ura mutwari aingi. Matitira ni irio maruga ya nyingi. Taru githeri kiruga withe twari ya thiko ingi. Tikoguo. Twari aingi. Ungikamenya first born ni ariire na wina kangi karoka ri. No ikumbia
Kumbia ni wega. Kumbia ni kuga atiri. Ni kwa kuiganira. Wekiro kiro. Wazikira to ni. Na from the to my brothers me hau mbere na ngimethu da. Wewe wagitagate-ini. Ciana cia gitagate-ini kai iriganagira maithe. Kido. Leo ni ndarora irie brother akwa. Ekirirwo. Ndona thani urite gukwendaga kuera githii kwa ici. Ndio ni ciangihire. Ni ciangihire. Ti yo cianyihire. Ona ndiamenya ni ata guthiite. Toriu ri umenye migunda toriu tene on season. Ithu tu ni twikaraga hau nja. Ni migunda yari kuo, very true, very true. Tugasuri tugakundika mbebe ni gatha nyigasuri. Cio meitara. Cio meitara kana rwembe-ini rwa nyumba. Tha ici ta njira niko tuguthi tukore nyumba gutiri. Arafu mbebe icio mugathia mutu. Twathiaga mundu akibo ta ithatũ kana inya. Yathigĩrĩire ũguo nginya gĩthĩi. Tũtĩ magũrũ nyenye. Nginya gĩthĩi. Rĩu thaa ici Ngai tũrĩracenjirie. Rĩu ciana tikũrĩa iriaga mũno. Nĩ irio cianyihire. Kana mĩethere ĩkĩrehe thĩna wakora rĩngĩ mawĩra gũtirĩ. Saudi Arabia tũtirahota kũmakinyĩra. Macio makĩrĩ Saudi Arabia. That is the problem. Ugathira karia kario. Anyway, tuna Sakeri nigetha tumenye wikaire. Site ngiaga we. Star. Kwa watu wako na pesa thini wa star 317 hash between 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 all the way to box number 5 ukihotanira besha iria ci hau thini wa gathanduku kau na no ukorwo ukore ciringi 500 star 317 hash between 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura box number 1 all the way to box number 5 no gacoka ukihotanira besha icio ci hau thini na no ukore na ciringi 500 twina hotani ana oitha twakorwo tugikimanengeria ki Shekeri na fata o mundu no muhotani everyone agathanduku kina mbia kuna kitu yes no ukorwo ukiona mali safi hapa mali safi chito no raruta karwimbo kau atino kada unu ungihota kurutana karwimbo kau kurutana atia gakuina ndukoi riu ni njui ngiria yakenda rũthiomi rundu rumenye wega rukete we tambo hinyie ruria u ati Emily wetete ru Emily to mukionagire shift ya Hawaii-ini na riu akunyandikira atia kana akunyandikira na Gikuyu orikirwo na Gikuyu ru bora gikare jini uria rungiinika na Gikuyu uria rungiinika na Gikuyu ati umuria gufundithie mokariti murano niwe wikuo niguo urenda rumenye na Gikuyu onoko riu ru cio no cia kunyitegania ata ni kaigwa we waigwa ngino kayota ndatwara no mara online mekuota boro ne memutambo-ini tutaragithi na mbere niguo tumenye mundu ndirona ugerete haha mwena uyu ni mundu ugwitwo Kamau Kanyi aroiga ngeithĩria nonsense ndagithika muno makiria yes mundu ugwitwo Munyiri wa Waya aroiga ni ndamugeithia mweri ugithira ni twageithika end month na mundu ageithagio end month mukomatheri niki getumageririe mainabu meri matatu yes good morning one Mwangi wa Wendani ekore Githumu Kandara njira twi hamwe muna right guku online nike andu marahukire tene muno ta Eric Batika ni arahukite mena Martha wa Mao Kasarani Njoroge Kaimenyi makanike kuria Thika huyo jamaa hajaamka bado no ucio rero nani hajaamka muthondika rufio ratero no tokiri Kamau Kanyi asoko huru good morning kietu agataga good morning na mundu ekutu Charity Jerry kuria Maua and Barton Singer good morning na Dorcas Mash Kim Swate Nyandarua County andu Nyandarua ni Joy please daisi muraririo kahora Nyandarua korauma wa buru na kabaridi kwa ubali kipipiri is akana mwaki wa blue is because ajiko wa mwe hapa aiko kwera no just tell me I don't know what they're asking each other with Wakeruba. They are kushikashikana mashati. Not really, but yes, kwa mitawi kwa miali. Nani anakula kwa bidii? Who is stepping on you with that? It's a lot. Anyway, tukunia.
wa Maria wa mai mahiũ kũrĩa emitambo-inĩ na mũndũ gwĩtwo Ndirango wa farm ko Sagana twĩ hamwe akĩge Sagana nĩ Kĩrĩnyaga Kĩrĩnyaga yes na nĩ kũrĩ Thagana i Mũrang'a yes rĩu mũmenyaga atĩa ngwĩciria nĩ bara mapu cia gũkũ ciacorirwo na bara nĩ ma rĩu mĩtĩ yatemwo rĩu no menya ũira nĩ ũkwaga nĩguo Maki wa Gĩthumo kwa gĩthĩnji wa Thumani gĩcanga kĩa Mamiu Niki wa Mũtitũ MC Kijana Msafi na akĩngamwona emitambo-inĩ na Adlin Ndegwa Kieni West Darasha present na Miri Hector akĩrĩ kũrĩa kwanyu kũrĩa mwena wa Gaturi Kĩamũrĩ Mũnyĩrĩ wa yakũra Bible ya Kalenjin Maina nĩ agũre te wambe ũgũre kĩrĩkanĩro nĩ gĩkũndeithia kowe nĩwe woiga rĩu ũcio na Anthony Gacunga nĩ ekũgeithia ndagĩthĩka mũno nĩguo kana mũndũ ndĩrotire good morning professor ngeithio ngĩithĩka mwana ũcio inaga na Dr Nonsense Naivasha tuko chojo sana ngeithiria timu Naivasha yothe marahũke tugethe indo no nginya na indo tugane kũrĩmithanio irimithana nĩ gwethwo ciethagwo na andũ mũndũ agetha mũndũ wa kũrĩma nake ndũkarĩme wĩ wiki no apana it's not good tugaga kĩrĩa mũrĩmi mwenda yũragia ikũmbĩ atĩa you can kĩara kĩmwe you see cannot ingĩoraga nda no ndaititũire nĩ wakwĩra ndirĩ kuona nda nĩ kũnyihanyia cianyihanyihire no rutita tene we ona ndutu tene ndakĩonaga ona iroboto you see there was not iroboto no iroboto nĩ ciarĩ hagwo nĩ ngũkũ na ngui na no nĩ ciahukire no nĩ ti ngui iria mobi ti ngui mobi ya gũkoma harĩa thuya-inĩ no rĩu icagi-inĩ ngui iria okuo iria okuo by the way gũkũ na you see the dog is still there those mobi Simba na Tiger tũmetaga Tiger Tiger irio kuo sawa sawa no thuya yoĩ kwe nĩ wako nĩ thuya haha njegeke thuya ciarĩ mũtugo mũũru you know yendaga kũndũ kũrĩa soft rĩu hau kũrutwo atĩa kendigane nawe no ni he kanwa kanũmĩte na kari na mũcamo mwega haha kĩara gĩkĩ kĩara of course ũgethwa nĩguo tugereire maũndũ maingĩ mũno tumepitia mingi rĩu rĩ na nĩkĩiguaga nginya rĩu he maũndũ matatia magĩtũmakia ithuĩ rĩu ndeto iroboto rĩu na nyenje rĩ rĩu ndio thogora mũndũ agĩkaya atĩ na nyenje rĩu rĩ ndũ na nyenje mbũra rĩ gagĩtende ũguo agĩka ũguo hey ngwe wana ndokaga batwa tũratherera nĩgetha tũmũrĩke magathĩti tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti na tũmũrĩke ũiga wĩra Saudi Arabia wĩra amba ũtige tũmenye wĩra kũrĩa meka atĩ nĩ mawĩra marĩkũ hota kuma kwa Njũngũ rĩ ũthiĩ kwa Njũngũ merie no menye wathiĩ kũu wĩ wika mũtaraini ũgwe mwaki wathiĩ kũu you on your own we tũratherera kabisa yes kiongozi
Oya, gatho cia mwanya ngonyita ugeni oro ringi tariki 29 mweri tiungi ni wa gathano tukiinekereria mwaka ni 2024 haria hothe ratwamukira ukiririkana ngwiraga matuku ni ngurĩrĩri maninagwo ni gukia kuri gukia gutikire ngwara ikiribico wiharirerie nigetha umagario kamathe ni amu karime gatihana gakire muhu na ngwiraga indo ni gwethwo ciethagwo na itionagwo ni ithayo ciakorire wacio mugunda itia mukorire toro. Okay, tuingira thiini wa ikereka ria njuki muhungairwa na thiini wa tabarira yari kiratha ikereka ni ria njuki muhungairwa mbere ya tunengereirie non-seas mwale wa ngethe nake tumenye kiria agituhaririirie rucini rwa umuthi twina kamisore mutindira niwe tugukorwo tukiri nake thiini wa ikereka riri tukorwo tugigitirithania tumenye maingi megie ngathiti irakiuga atia. Karibu sana. Thank you very much. Gwamba gukona mwaro kuringana kuhuthira camera 1 ukigeithia mwiroreri tukimenye utarietha tugacia mburi ne hia. Cia mburi ne hia nima ndirenda kugeithia mwiroreri wa Kameme TV haria hothe ungikorwo ri. Maritwa makwa ni Kamisore wa Mutindira kuma kuria kundu gwitagwo Gatura marima-ini ma Bunda. Ikuria Kariara Loko 16. Na thengio muno ni undu wa gwitwo studio nigetha turunge ici cia magatheti uria marauga nigetha tumenye uria bururi wikaire na uria andu mareciria. Thank you very much. Ni wega muno makiria na karibu sana uringi. Tugutengera muno thiini wa ngatheti ya People Daily karatathi kana baemwe na nigetha tumenye ici ene iriko. Leke tuambie na ici cia hauthi kidogo cia integrity questions. Ciuria ici cia uigiriki ni cigukorwo ire kigerio kinene kuri ndudu ya ministers aria marakorirwo magigicagurwo ni President William Ruto gukorwo magicoka kana magithinga mathenya maria marakorirwo magitigwo mandudu ya minister. Na tugerwa atiriri it will not be a walk in the park. Gati gukorwo ati kakasira kahuthu hari President Ruto ni tondu andu aria rakorirwo akinominate kuria thiini wa bunge tondu riu ni meguthie guthurimwo. Nima ogu handikitwo ati ti uhoro wa kuga ati ni walk in the park kana ti uhoro ugukorwo wi muhuthu muno ni tondu kinyanagia hau tukinyite ni kuga ati kwi mateta maikitio kuria igoti-ini na magaikio kuria kuri vetting committee ya maundu maria maretwo integrity kana wigiririku tondu ngiririkana kiria giatumite ona ndundu ino ituike ya kubunjwo ni kwari na maundu meragwo megi wigiririku koguo andu aria aingi maracokire haria kwina ciuria na to aria maratuika recycled ona aria mararehwo eru kuri ona mihwa ikitio kerwo timurongiririku uguo mureciria. Yes, koguo ti horo gukorwo muhuthu. Ndĩrona katirikana bainya ndeto ĩno nĩ matabũrũkĩtie na njĩra nene mũno makĩria na tũgakĩrwo atĩ ciũria nĩ ciambĩtie kũũranio igũrũ rĩgiĩ suitability kana wagĩrĩru wa amwe a arĩa marakorirwo makĩnominĩtwo. Ta rĩu twerwo hena mũndũ ũmwe wa banirwo gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa America. Twerwo atĩ kwĩ ũmwe wa banirwo from traveling to the US for unexplained reasons. Koguo rĩu no kũũranio ciũria atĩ angĩkorwo mũndũ nĩ aigirio gũgathiĩ nja wa bũrũri-rĩ egutungata atia kayari tu hindi agatwo kumagararia agathie kira togo ni kumenya ni ati a minister ya megutuika akwamuro kwa ndundu iria ona korwo wira wao mararutira Kenya matiraruta Kenya in isolation kana Kenya deikaragia iri iki tondu akorwo ni wigiririku kana ministry ya mahetwo ni koragwo ikinyitanira na mabururi mangi na mabururi mau ni maroraga muno mundu uria wi haria nigetha ko unyitaniririo ucio wa bururi uyu no ri ungi thiini wa ministry kana thiini wa project fulani aikorwo mundu uria wi haria ni atuika ena ciuria cia wigiririku na nikio kuona mundu toyo ni undu wa gukorwo na tondu turerwo ti twega akagirio kinya gucera ta imagine ugiritio kinya gucera atukerwo ona uma gugu andu akinya gu riu no president ikiraga andu ndage makaumagararia riu no agithie ndangithie ni agiritio no ni ura imagine mundu onawe ugira mundu ndakana kinya gwaku ni ura mukinyanitie hamwe gikakinya hau no soko jero cio no mundu uria mwagiriru muno gukorwo agitungata thiini wa bururi riu mau nimo maundu maria turabatara gwiciria ria keri ati agikorwo o ucio nowe tuona kana gwathiururukwo bururi aya no tuona then hena kindu gitagwo kiuria kinene kiraga mucokia. Ndrona andu ni mathiite igoti-ini kwina macira ndrona tari meri mambikitwo makuregana na aria marakorirwo makinominatwo ni President William Ruto na ni turarwo nginya uhoro wigie integrity ori ngi tugacokia ku mundu witagwo Oparanya
EACC nä rä a gå korwo ä kiuga Oparanya na andå ake nä magä korwo magä ikio ngono nä tondå wa ciäko cia unguma nä tondå Oparanya ndakä rä ngavana kå rä a mä aka 10 we na bamĩrĩ yake kå rä å rä a kå ratuä ka marecukä rwo kå rä a kauntä-inä horo igiä ungumania na wä igä rä rä ki especially kana andå arä othe manakorwo either mũmbunge either nĩ governor na mũno magavana nĩ hanakorwo na ciũria nyingĩ mũno tondũ ngĩtara atĩ magavana rĩu taya me haha ta Oparanya ona hena Mũtua na arĩa angĩ maratuĩka na Njoho arĩa marathiĩte mĩaka 10 mĩaka 10 nĩ kũratuĩka kwĩ maũndũ macukagĩrwo rĩu gũcokete magatuĩka nĩo marĩhwo haha na amwe nĩ ũkũririkana kwĩ cases ciathire ũguo igĩcoka igĩtuĩka nĩ cia hoererekera nĩ ciathira ũguo koguo maũndũ mau nĩ magũkororwo mũno na kĩũria kĩrĩa Akenya mareuria nĩ atĩrĩrĩ karĩ nginya atĩ rĩrĩa watuĩka warĩ mũteti warutire mĩaka 10 ya gavana no nginya ningĩ ũrehwo haha gũtirĩ na angĩ na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ we need kĩndũ gĩtagwo ona nĩgetha ũkagĩa kĩndũ kĩrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ warĩ psycho mũno rĩ ũgĩaga kĩndũ gĩtagwo inbreeding no gĩka inbreeding ona mahiũ maku rĩ nĩ wagaga pedigree koguo rĩu what is happening nĩ atĩrĩrĩ inbreeding ĩno rĩ nĩ ĩrahotomia Kenya ministries ikahotoma tondu a lot of inbreeding nitwego ni gwetha exotic breed na nigo tuga kurehe energy from outside turehe mbegu cia na nja exactly zina vibrancy tugo twatuthiurukanaga haha na gutiri kindu kieru mundu ararehe ni exhibition kwa agro for 10 years ndonega kiundu thini wa kaunti kingitumakia with all the billions ukuretwo kiamukira ri 10 nä ndarigwo harä gå tå twara thä-inä wa ministry nä ndarigwo harä gå tå twara na ndĩrona karatathi namba 7 ka the people kena ũhoro wa kũrĩa Mandera kũratuĩka kũrĩa kwĩna the highest kũrĩa nĩ maraciarana mũno tũngĩcoka karatathi ka namba 1 harĩa rũgongo-inĩ tũngĩcoka karatathi ka namba 1 nĩ tondũ na haha ndĩrona ũhoro wĩgiĩ wa Numani ĩno mugaga ũhoro wayo no wega mũgĩcirie rũciũ rwanyu rũhana atĩa ũngĩcoka karatathi ka namba 1 nĩ ũrona ũhoro wĩgiĩ Mandera atumia kũrĩa Mandera maratuĩka nĩ atumia maretu highest fertility rate kũu mwena wa Mandera atumia kũu mena kĩo tũthikana namba 7 na tugaga atĩ twĩtie one vote karatathi ka namba 7 kararia ũhoro wĩgiĩ sharp increase thĩinĩ wa kaunti ya kũrĩa mwena wa Mandera na kũratuĩka atumia kũrĩa for the last 3 years nĩ makoretwo magĩciara ciana na njĩra nene mũno makĩria na tũrerwo o mũtumia about 8 children per woman o mũtumia aratuĩka arĩ na ciana 8 na nĩ ũgũtũona haha twana tarora ona tũrĩtwo mbica hau ona arĩa me haha gũtirĩ ũtarĩ na gake mũgongo na rĩu gaka nĩ kamwe kangĩ wamba kũiga pending he kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ kwĩciria mũno na kũrora mũno atĩ ona kĩrĩa gĩatũmaga mũgĩkũyũ egũthe gĩthũri na uge tũrĩ aingĩ tondũ ũngĩrora rĩrĩa athũngũ mokire na umissionary okaga akarehe thibitarĩ na akarehe thukuru kurehe thukuru nĩ kuga atĩa andũ magĩthomithio maũndũ ma hygiene na kũrĩa wega na nutrition na nĩkĩo population ya Gĩkũyũ nĩ yaingĩhire tondũ nĩkuo gwokire thukuru na thibitarĩ tene nĩkĩ kĩra happen kũrĩa mwena wa kũrĩa rũgongo irathĩro rĩa bũrũri nĩ atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ gwakĩtwo bara thibitarĩ igakinya kũu halo iria ciakoragwo kuo tene hĩndĩ ya shift na instability gwatuĩka bed stable gũkagĩa thibitarĩ akorwo nĩ atugaga thĩinĩ wa ministry ya health gũkerwo atĩrĩrĩ atĩ mwana wothe aga celebrate the 5th year birthday kana the 5th birthday koguo minimum kana ũrĩa tugaga deaths per 1000 ikapunguza na nĩ ũkũmenya arĩa matikaga maũndũ ta family planning tondũ rĩu rĩa mwakĩingĩhire mũno central nĩ mwa embrace family planning koguo things are tilting na andũ matige kũina karũimbo kau mũno ka one vote one shilling tondũ tarĩu ũngĩrora karatathi ka namba 7 harĩa kĩanda harĩ na maũndũ maigana ona marakĩrorwo na o ta ũrĩa icigo ithiĩte na mbere na gũgĩciarana na ngakĩrora kũringana na ũthuthuria ũrĩa wekirwo mwaka wa 2022 nĩ Kenya Demographic and Health Survey ĩronania atĩ tarĩu kũrĩa mwena wa Tana River na kũrĩa mwena wa Garissa onia atumia nĩ ciana 5 harĩ mũtumia Lamu icio Narok Baringo Kwale Elgeyo Marakwet na Siaya kũratuĩka atumia aingĩ mena 4 children thĩinĩ wa mĩaka 3 mĩthiru no ndaikũrũkarũka na gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga Nairobi Machako kũratuĩka one between 2 to 3 children per woman rĩu Mũrang'a ni kwa saka tũtironeka handũ andũ a Mũrang'a matironeka handũ na nĩ ũkũigua na tarĩu thukuru iroretwo kũhingwo nĩ ũraigua andũ makiuga atĩ ciana nĩ iroka nĩ ikũrĩa nĩ igwĩka atĩa koguo he handũ hakinyire tũkĩhana ta population ĩrathiĩ stagnated koguo what is happening
itagwo scales they have tilted. They are on the other side. Na koguo this is something that needs to be looked na kororwo factors iria iratuma uguo. Na ningiona population dwindling kana kunyihanyia kwa population thini wa matura ma tuge ma gitaro gya gatagati. Kuratwarana still na maundu meri matarahana na muno. Ati o ria andu maragithoma muno na magatuika enlightened mwena wa ciana makagia less. I don't know how that works. Taru rohoro wigie taru kule mwena wa Mandera turario horo waku ri. Yes. Ukuratuika atiriri na muno makire tuge gicigo kia North Eastern. Turerwo githomo kuu githi muno ni tondu turerwo 71% matire na githomo kuri gatagati ga atumia compared to 34% among men. Na tukerwo atiriri ngurigana report ino ati andu tere tu 2% of women neo mari na maratathi makirite secondary. 12 to 15% neo marikitie secondary na primary. Yes. Kogo no akiona the level of education. Yes. Iri othe kidogo na ugo ndu ithu to ndakwira. Gwitu mathoma bro. Gwitu mathoma gogakinya undu ungi wa hari ugo. Kwenda kageni. Kogo riu andu nimekuciria narrative erero ya one man one vote one shilling. Nego no gucenjia ikoro in terms of the infrastructure that you are managing, not in terms and the population that you have, not necessarily one man one vote one shilling. Tondu maundu no makinya handu majie gucenjia. And I don't know whether you have checked the demographics in Mount Kenya region. Wone taru kuria gukuraga macani muno orore ni andu ariku manatua macani mau riria we nani twakuraga twa provide ga child labor, isn't it? Na breed ni seje ni ithu twatuaga macani mau na kahua kau na gutwira ng'ombe riu muthi ni kwandikwo kurandikanwo kinya micii itandikanaga riu ni marandikana. So demographics are changing. Neto uwo ni wo gutari riu ndiramenya tugwika atia no turahukira tuthikana namba mugwanja ni tukwambata haria rugongo hanini ni tondu hena family ina kiriro igietha mwari wao uria utonekanite kwa hinda ria mieri 2 na nuthu kaire tukamiaka 14 gegwitwo Ndeice wa Njiko na ni kaire tukarari ka form 1 kuria thini wa Kahuhia Girls High School thukuru ya bata muno makiria kaumilero utuko muoguo gatiga na gucoka ni undu wiki hamuno mwana gutuika niora taru ni urona ni mwana urathomagira thukuru ya Kahuhia ni mwana wa thukuru agacoka agatuika ni athio uguo. It is very traumatizing na ni we mundu family mwana toyo urite gucoka gukaumira ni korengera kwira ati ndamuona hana tutumire ikina koguo no turie andu amekaga uthuthuria na aria marugamirire kitengo giki ya gwetha mundu toyo tafadhali magerie juu chini tondu family ino in distress gwetha mwana wao na kuratuika hake mwana makuonwo na kio hare mwena wa yuka ni Kenyatta Road furatu ci hau uguo na kaire tugaka no wega nako gakiyumirio kone kahikite kagwene kahikire. Anything is possible. Agikoro ni araciririe udungi alternative ya githomo ri udungi ri ni wega area aciari tondu aciari mena anxiety mena kimako mena kiha matiramya ni atia na muciari to reke ngwire kanini muno kena miaka 14 niko tugatiriri it can be either kwa tukaneoneka hau aroneka ri ni wega kumenyeke niguo na korwo tiguo ri gugiethwo kumenyeke ni atia gwikikite nawe Ndeice ko ni ratuigua niwetwo hurira mamu wanyu thimu tuwe we ciarire ni wega tutiagia ciari by the way muno ne tondu ni mageragira hinda iritu muno riu ni tuhuraga ni turakaraga tugeka maundu tugeciria maundu mothe mesawa tugatiga aciari na murigo murito muno makigirika muciari to ndirakwira gutiri wira ungi angiruta atarona mwana wake ni imagine ukigereria muciari nginya kanya uri gugwethaga nginya mochari na iwe ni uraimenya hari uri na taru gwetha mundu taru uga guthi mochari is traumatizing na he muciari koguo muciari ucio kumurehera nginya murimu Ndeice ako wherever you are ako ni uramenya you are okay ni wega ciari mamenye ona kana ni itura tuire reke ciari mamenye ni ndira decide na wa Njiko tiwe wa mbere by the way ndukona ni iru tiwe you're not the first one tiwe wa mbere yes na tugakoi wa mbere gutuma muciari waku akirwara. In fact ona tungienda gukorwo ndari undu muruonete eho nere aciari ni ndi hana na ni nie ngania please mutikanjethe kabisa na ko hakiri na undu utumite wihithe ona mundu getigire kwaria tugaga guoya uturagio kia mucii
leo Nairobi karata kana namba ithatu kana namba imwe haria ni urona ona tuthikara namba ithatu kana namba ithatu turero horo wigie mai guko Nairobi ni kuronekana kwina impending crisis in Nairobi ni tondu miverethi ndiri na kindu na uguo ni kurero kuge na urgent and strict interventions niguo gukirigiriria githina giki gukorwo githegea makiria. Niĩ no njuge ũndũ ũmwe, my general observation nĩ atĩ maĩ Nairobi matirĩ thĩna. Nyumĩte harĩa haitũ Gatũra ũngĩambata 4 kilometers nĩ ũgũkora damu ĩrĩa nene ya maĩ ĩtagwo Ndakainĩ Dam. Na demu ndĩhũage nĩ kona maingĩ mũno ĩra supply Nairobi. Koguo ona makiuga atĩ nĩ mana prevent water from running dry. Kĩndũ kĩa mbere nĩ marore kĩndũ gĩtagwo illegal connections. Na niĩ njugaga ũndũ ũmwe, tarĩu marauga atĩ nĩ mekũruta maĩ na thĩ. Maĩ ma Nairobi rĩ nĩ mekũrikwa wĩra mũnene mũno. Industry iria cigũkũ irarekia lead na mercury and all that. Maĩ mau nĩ ngũria atĩrĩrĩ no makorwo me truthful, me mega ma kũnyuo. Kĩndũ kĩa mbere kono maĩ ma nĩ ngiuga kono nĩ mararuta maĩ na thĩ rĩ nĩ makorwo me ma car wash na maũndũ maya mangĩ. No maĩ ma kũnyua Nairobi korwo no kũheanwo a very clear distribution on equalitioning gũtirĩ mũndũ agwo nĩ kũnyua maĩ ma borehole Nairobi. Otherwise Ndakainĩ Dam and Sasumwa they are providing enough water. Thĩna ũrĩa wĩho no tũrĩa tuga atĩrĩrĩ atĩ irio nĩ nyingĩ Kenya no naigua kũrĩ andũ ahũtu na Nyandarua rĩ mararigwo mekwenderia mahe mboga ng'ombe. It is the same thing with water. We have taru githina gũkũ especially Eastlands ũgũkora mĩberethi ĩranaga maitĩkaga throughout 24 hours nĩ tarũ rwagĩire hau na kũrĩ rĩrĩ na nĩ clean drinking water. Na kũrĩ gakurubu kangĩ nako gatendaga ndiukaga kena collaboration no tongoria. Yes. Kendagia maĩ. Water lords. Na maĩ me mbeca mũno ũgakora na niĩ ndigiragia mũndũ ũrendiendie tondũ hau nĩho na govoco. No tiga nĩ kũgĩe na connection njega ya maĩ andũ marutaga maĩ mayako. Nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ kwĩna a lot of illegal water connection. Ũngĩririkana some years back I think during Kibaki era. Is it Kibaki era when Martha Karua, Honorable Martha Karua, Wangari Karua wali Minister wa Water. She said no more illegal connections. Na kĩhũrwo mũno because we have cartels and barons arĩa mendagia maĩ Nairobi. Koguo niĩ ona kiuga nĩ mekwetha maĩ underground. I still insist at maĩ ma kũnyua Nairobi nĩ more than enough. It's only that we have illegal connection na illegal dealers. Na illegal dealers. Maĩ nĩ maingĩ. Nĩ mũkũmatara mũnya mũga. Tukũma indo mũcoke mũke mũitange. Guo nĩ mũkwenja maĩ thĩ rĩ. Haha nĩ harĩa mũthũngũ augaga you are looking for a needle in a haystack. We have enough water. Ai, nani kaigwina mbeca nyingĩ ateithia utiato. Okay, reke nyambe ngũririkanie tũgĩthiĩ na mbere na ũtwarĩrie kwĩtũkĩra kũrĩa kwa Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhũma tũgĩthiĩ na mbere no ngũririkanie ndĩ na box ithano na tukinyikĩrĩria karere ndagĩka ta 25 ciũkĩte twĩna mũhotani kwĩtũkĩra star 317 hash ikira gatagata ga ciringi 70 nginya ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ ithano nigetha ukorwo ina kanya ga kwihotanira nginya ngiri 500 hinya star 317 hash ni gatakata ga ciringi 70 na ciringi ngiri ĩmwe cagũra box ĩrĩa ukwenda harĩ box icio ithano kuona hau na no ukorwo ina kanya ga kwihotanira nginya ciringi ngiri 500 gwiraga oro box ina mbeca gũkũringana na irio kuhuthira kana gucagũra na kiria ukuigirira kiraugithanio maita tugarũire ti ya Kenya kimwe tukigarũrĩra no wega tukiuma thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily karatathi ka namba 6 kararia ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo ĩkĩhũthĩra kuma bilioni 7 gũkorwo makĩbacĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya bũrũri na turakĩrwo atĩrĩrĩ no ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbeca ingĩ 29.4 billion thĩinĩ wa mĩaka 3 yũkĩte nĩguo kũgitĩra maabitha a bũrũri na gũtũma kuma-equip wega na indo iria mabatarĩte gũkorwo makĩhũthĩra. Hau nĩ hega mũno na reke ngwĩre gũtirĩ wĩra ũhũthaga ta wĩra ũhetwo kĩndũ gĩa kũruta wĩra kana tools kana mĩro ya kũruta wĩra. Koguo rĩrĩ nĩ ikinya rĩega mũno rĩa thirikari gũteithia bũrũri kana kũmahe mĩro mĩega ya kũruta wĩra tondũ one
cardinal duty ya muthigari ni kuiga thayu no nyende turore undu na njira ingi ndona tamaria muno uhoro wa artillery na hardware no thaici kindu kiri ngiuga kiagire kwanjira kwa number one focus ya uhoro wigi borithi ti muno hardware ta kindu gitagwo software uhoro wa we taru wakorwo na mahitia ni jago kunyita uria jago ni guku approach nyambe ngwire nie ndio na gitumi giki na ndagutwara kuna na ngakwira atiriri tondu ni twakunyita gutwara police station fulani menyithia andu anyu na thimu ino mere wi hana iyo ni ndirita software otherwise ndona irathi ikinye 29 billion no njuri atiriri out of this reke tuhuthire maybe a quarter or a third of this money kuhe thigari ici kindu gitagwo the software tondu ungimanage software you don't need this hardware so much no rutureta hardware ni ria riu physical na I think the software should also be looked at yes no ko kwino nyu wa uniform maguri tondu tona jema tikena uniform aga kunyita ndu guku na ile exactly ni ndio kwira software part tondu jago ko ngimenya mundu ucio wanjira ingira ngari ino no ni identify na ndera andu aitu ndikuna no tiga ko mundu ndara identify ndari na uniform ngari ndiri na number plate yes the software ni twiro ne tuko ni hau harorwo wega muno kana bai gere karari horo ye deputy president gathe waga shegua aroiga we ni aranyita baru president William Ruto o uri ageka na akoiga atiriri we ni ngombo na mutumo wa president na ugo wira wake ni gutigirira aroiga my work is to support him respect kumuhegeteo na gukorwo wiroyo na I support his decisions na hena ciuria nyingi yakiura ni horo yemitego ya president ya deputy akoretwo ategete ni tondu ndironeka terategia no thini wa siasa kana thini wa teti Henderson imwe ateti othe ngwiciria ndikane gwithomithia kana ni gwithomera kana makoragwo mamenyete ni ati ni gukinyaga handu ukaria ciugo ciaku you have to swallow your own words ni tondu hindi tweritwo ni deputy witu ati mitego iria kirite mundu XYZ ndangĩingira handu tangĩkira no tuikarite uguo twamuonire TV ni aingirire ni gutwaranagia mitego ino uma wa kihiukoi kana uma wa gaturu utanahota kunyita mundu uriku no ningi ha reke tuge atiriri wi munini kindu kia mbere nagwo gutaw the line na ningi mundu ni aroraga ugathoma kindu gitagwo climate ona ngirikana mundu gwitwo the late Professor Saitoti ni akinyire Kasarani akiuga nikiangalia vile mambo yalivyo akiuga the country is more bigger important than an individual ningi mwikogire atiriri iguthinjwo ri ndionagio kahio koguo no akorwo no kimurora kindu gitagwo body language ndakenete no ni tondu wa ndikionagio kahio ri ni ugwitikira aria ugaga wait and see na still okay organize koguo ndago no kuga ni etikira what I read in his body language ni ati ni mwetikiro ni guguthio murathie no nake hari kaundu agiro ni gukorwo akiri organize yes noguo noguo tugukiuga ni tondu no utegute mundu kigereka guithano ndugene kago ithano kitone guguthi atia uhoro igie urugari ri yes kathi kana baigire ri yeah climate change climate change ro mutwiraga uhoro wigie ngaki kusejia walera global warming ona population ni ri yes ni irongerera urugari kindu kimwe twagwo ni kumenya ni ati ucenji wa riera ukoretwo ni undu continuous ni undu rathi na mbere tondu uria turaingiha noguo tuthukagia kindu gitagwo the ozone layer wa mbere tukamba tukarima ithaka ako tutirarima ithaka ri tugacina indo kana tugakia miaki ira emit carbon igathukia kindu gitagwo the ozone layer na ozone layer yathuka ri nikyo twanjagia kuga riu tutikoragwo na imera igiri riu mbura ndiuraga mweri wena riu mbura yuraga anytime because the population na temperature igakirise ona hendi kwiragwo ati ona ng'ombe the dairy cattle they contribute to the global warming to a very big extent koguo no you can imagine yagiko kinya ng'ombe ni contribute ile how about people na nio mareka anything that they want to do nikyo kwa gukona very good laws on climate yes na mundu anyitwe environment yeah exactly mundu hande kamuti kamwe twiri yes reke tuhiuke thiini wa ngatheti ya Daily Nation karatathi kana baemwe na turerwo Ruto turns to use your strategy kamutugo karia gake karuruka karia gake bugatare gathurwo ne bogoto niguo turerwo thiini wa ngatheti ya Daily Nation ati o uria menyerete gwika ni aracokereire na tugerwa atiriri President Ruto
he's back to his usual strategy ya guthie regions iria we aroneka ta aramukirwo na arayukio na njira iria njagiriru taru thaa ici yake yani horo yema itiri cia cabinet na turero atiriri script no iria kuma hindi iria oire wathani 2022 ndakwira politicians ne maundu mathomaga narua muno na another lesson to horo wa kuswaru your own words the other thing mathomaga na ihenya ni undu wake ni horo wa kindu gitagwo political survival ungirora tariu ona andu acio arathurire acio maroka inside this cabinet ungirora for Ruto they are political stalwarts ni andu akoo ni ta Opara Nyathi Western ni kurugama na thikiririo akoo ni Ali Hassan Joho athie gitaro gia kuria kianda gicwaini ni kwaria athikiririo na no ndauga atiriri riu mundu ta deputy hau niho areyuria ciuria nyingi tondu ngirora aria maratwikire ni mathurwo kuma gitaro kia Mount Kenya one in mwena wa politics kana mwena wa siasa they are novices most of them matiri utumoe koguo ni kuga atia Ruto andu aya acagura guku acagura ri in fact tutie kumona tu as cabinet ministers kana CS tumone tu aya ni strategic people ma nituge ahada o hado no mwe no yugiri ahada ikenge itare na ni turuo hotwa handwo riu tukirora in the big picture turora atiri ni gwathuru cabinet na nitwekirwo kinya andu ake CS akuma gitaro gia central no wekirieka guku ahada ituge dacita stalwarts aramya ati ucio riu de hau de comfortable koguo kiu ni kindu gitagwo political survival yes aya uguo ni kuga riu no turathi na mbere na kwibanga gisiasa niguo tugitigirire ati tutina kiuma oro uguo reke tuhiuke na ndiamenya kiria senators marorania na mumbu na bunge karatathi kana namba ithathatũ kana namba ĩmwe harĩa rũgongo ri ni karari horo wĩgiĩ big crash over conflict of interest bill na umenya bunge ni koretwo igikaikania muno na senate tondu senate wa merega gukorwo makiendekithia mbeca ici cia bunge cieherio CDF na bunge iriga kuga mbeca ici muretagia cia oversight na ijuĩrĩ itakĩrĩ na bata iyo senate ici mbeca ici bahũthagĩra ciatĩa na metagia cia oversight boga mahirwo wĩra batarĩ na mbeca ngwĩciria hau nĩ harĩa tugaga atĩrĩrĩ yaikio ikagie ngi tondu no ndiriria Gen Z mathire kuria bunge abunge ingi ni maigiririo guoya kana ni maguoyo hithirio na makiro inyue ni nyue mwari mustari wa mbere wa kuhitukia biru iriku ino koguo what is happening now between the parliament and senate or those of the no bunge ri ni kuria turauga ni kwenda gwitherithia kana kuyagirithia in the eyes of the public ririkana ate he finance bill iyo ina ngiri 300 is it 346 yatukane yateanirio na riu ri wa bunge ni marona atiriri part of this guteanirio ri o nao he privileges imwe mekwaga koguo riu mundu othe arageria kugucia hake to tau ni marakiciria proposal ire ngiri megukirehe ri ikorwo a favorable to the mwananchi na riu haha ri kuri marenda kuonania ithu riu ni ithu tugukorwo tukiendeka so that there is that clash no kiria kiroka ni atiriri do they know their roles do they know where their roles end and start ni marabatara kumenya ira wega muno makiria na watho wa conflict of interest ri na twina thina tondu ni tugite andu amati gukorwo mundu thirikari ri gukirutania wira na thirikari tondu contract yake anirwa niwe wi thiini ri we kona na iga ikugairwo metha-ini one tari rauma na guku nja na twikirie kihumo koguo hau niho twote igiuga where the rain started beating no twateire rwĩ rwateire mukaro tondu ni wanjitikiria ati niona ndikuo ri nini ndionaga haria riu yange inyue ndimwikagire tumarambusha nigetha gwituike no twakirehe andu ananja no the meat haria iragairwo nie ni ndinirie kinuku ndakuwa steak inyue riu no mutigirwo tumahinde kana ngingo tuthi no ngatheti ya the Standard ikaratathi kana namba ĩmwe ati Gachagua running out of options turero deputy president gethe wa Gachagua riu kaida ira kundu kuingi gwa guthie kana maundu maingi ma gwikayo na tugekorwo atiriri hatiri undu tanganja ati deputy president agikorwo na gorotino matanya ma gu succeed mundu gwitwo William Ruto ni kuroneka riciria riri tagirwo gwicoka toro arota ringi ni tondu no arathikitio kuraihu na unene uhoro wigi Raila Odinga gukorwo akioneka gukana gakwiriria thirikari muno ni undu umwe wa maria maroneka mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua tarathie aikitio heho-ini no njuge atiriri thini wa deputy
ona rĩrĩa metagwo vice president thĩ wa bũrũri wa Kenya ndikuona ta makoragwo na role kana ndikuona ta makoragwo na itemi nene mũno thirikari-inĩ especially ku determine nũ ũgoka the next one. Actually kirari kiama kinene mũno atĩ mũndũ ta Ruto akoretwo deputy agacoka immediately the president or incumbent ehera agakorwo eho tondu uria tuwi kana uria tuonete formulation ya kuma hindi ya Jomo Muthee ma vice matikoragwo na roro nene muno koguo tukiuga hati Gachagua has no options actually I even wonder whether in the first place he is even entitled to have any options. What he is not entitled to have is any options. Koguo I think what he needs to do no kiugo kiu dauga he just need to do what he call political survival. I make sure ati miaka eno 5 ni yathira ari o haria atari arehera, otherwise I don't see any option for him. Riu ne kihorere agithimire o uguo tukirwo ugika atia riu ri tutiakiaria thukuru ni irahingwo na turakirwo atiriri yes thukuru ni ira kiumini gikiniro thukuru gukorwo ikihingwo kana namba ithatu ni ndore tuli tabugitio na njira ndaihu na twero tamu ino ni tamu ira ihuritwo ni disruptions ni tondu wa kindu getwo standoff gatagati ga thirikari na Gen Zs aria makoretwo makiumira varavara koguo irero tamu irari na maundu maingi muno makiria maria maronikire gukorwo makiagagia nginya githomo. How nima no jokerie the management, first of all jokerie management ministry of education na muno ma principals a thukuru na teachers all the athukuru ciothe tondu ni ukuririkana miaka irariho tamu ino ya second term kana ya keri ni ukona kuona migomo mingi ya thukuru ni gukona kurona mathukuru maingi gucinwo no juge ati this term no juge kurari kam ona korona gukunja ni kurari na another hit ya mareto Gen Z koguo no tucokie ngatho ati Ngai ni atuteithia na ateithia rimu na pa principals kwaga ukona migomo kaundu kau kange ni atiriri aciari riu ni marori atiri tondu turakionire uria Gen Z ena miakire na riu ni mahinga matukana na tondu kuri Gen Z mucie na kwi Gen Z thukuru riu matia kihinga that combined effort aciari marori atiriri ni tukuhota ku withstand pressure yo ya Gen Z ici no ni ngiuga ati aciari matego ni gukorwo magitigira kindu kia mbere ta muciari rwo gukorwo gitigira mwana waku ndego ni gukorwo kimwitigira na njiri aciari aria marauga ati ciana ni iroka kuria ni iroka gwika atia ithui tukirerwo aciari ona irio cia rugo cia korwo ni mukimwekirwo beseni waigagirwo haria kibasha wathura mubira wathaka na kugoko karumaita hake akorwo ni marigo marindurio maigwo haria gutire mundu rakwira ndu ukuria kindu tweragwo no wastage koguo aciari thikũ ici ni ndiraigwa rimwe ngayoria ciuria ndiraigwa makiuga riu ni marahinga ni mekuria muno gutire kuria muno onae wakirire taririkana uria twariaga kwaca ngiwo mundu akurindurio kwa mari umenyeru au ni haria iru kurindurio kwaca ndi kwacokia kuraihu muno no menye hindi iyo aciari icio matiari no hoti toria riu wikuo today no ni matiari limitaga irio ni mĩciĩ mĩnini ũngĩiguire ni kwahingagĩrwo irio koguo aciari metikire Gen Z moke it's still just handle them kire twahingagirwo ni cebe tondu me indo itakire kuo guo muno no riu ici tu cebe tu twachema tina michere ri tu tutiakire twari a bit limited na we no githeri na ngima icio ciakire nyingi marigu na mwakiuria tiriri aciari mutigatige ciana muno mucie cienyika correct mwana ni agia na mundu uramucotheriria tigai gutigagira ciana TV mugathie agio na maneaga mwana thimu reke thakage nayo ugathie nginya muciari maiciria makoma kwi mwana gia na concentration at least kahinda gaka tu aneyo menyanai na mwana actually no juge ikoragwo a time of boarding na juge atiriri kire gitumaga thukuru riu cihane mid term na ihane kuhinga gwa thukuru ri ni ta kindu gitagwo valve pressure valve kana ventilation mono cio turite thukuru 3 months kogwa hingare ni ventilation vent ahuruke andu atari na program ya thukuru kogwa ona riu na to TV aciari ngine tuga TV ciana cia tigiro TV but there is something else omuthe aciari ngine ma connected kindu gitagwo wifi micii kogwa ri ni kwendo nawe korwo in a way of controlling it tondu wona wathie wira kana ugo ukire haha ndui ni kimekwa kurora haria ndui ni interaction iri kumegwika and it can be a very big problem. Okay, no wega wa muciari wa waciarire mwana ucio murere wega tondu corona no atiganeirio ndugihana uguo hana Ruto ri na ni ndagika imwe ndi nayo ri all right at 1000 youth taking jobs abroad weekly o wiki Ruto ruga ni andika andu 1000 wikirira wira nja wa bururi
nĩ wega akorwo guo nĩ kũrathiĩ tondu he maũndũ mamwe rĩu mũndũ auga tũrenda kwamba gwĩka kĩndũ gĩtagwo clarification na nĩ gũkinya handũ na ũguo ũndũ tũgakwĩra tambo saini ha nĩgetha tũngĩka gũkũria niĩ kĩrĩa ingiuga ũhoro wa 1000 people kuona mawĩra nja-rĩ I have no problem with that niĩ kĩrĩa ingĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma passport mũndũ aka-apply ĩninage mĩeri 6 angĩ mĩeri 8 korwo no hahiũhio ũhoro wa passport tondũ nĩrauga nĩ marona 1000-rĩ tegũkiuga passport nĩ ciagũkiuma na ihenya no rĩu reke ngwĩre kinya kĩndũ kĩretwo police certificate of good conduct ũra apply yakwa apply mweri wena last year no njetereire koguo they hasten those processes it's good. Thank you. Uge atĩa tũkiine kĩrĩa twa mathaa nĩ mathira no njugire mwĩroreri wa Kameme TV ũthi na mbere kwĩrorera na ũguo twauga thĩinĩ wa bũrũri ũgakorwo ũgĩkinya itemi au gĩtema itemi rĩaku rĩa kwagĩria bũrũri tiga kũrora ateti wĩkĩre ũndũ ũrĩa wĩkaga o mũthenya wa gũtwarithia na mbere na wa kũhe umithio na tũhoere bũrũri hingo ciothe. Thank you mũno Kamisore nĩ tondũ wa mahinda macio. Thank you. Kwa hinya nyene tucemanie hĩndĩ ĩyo gĩtũthi na mbere na gũkĩaragia. Welcome. Hau no tũgũkorwo tũgĩtirĩha ciĩgiĩ Njoki Mũhũngai Rwanda nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ na nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. No wega ngũmenyithie no nini aroka nena box ĩmwe 2 3 box 5 cagũra ĩmwe na gũtirĩ box ĩtarĩ na mbeca. Nĩ kũhĩtũkĩra *317# gatagatĩ ga ciringi 70 nginya 1000 na ũcagũre box ĩmwe harĩ icio 5 no ihotanire nginya 500 kũhĩtũkĩra *317# 70 to 1000 wikire mbeca icio na ucagure box ĩmwe o ĩrĩa kworo 5 nĩ agĩũka aya gũka na mbeca ciaku ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũracoka. Thank you. Urerorera Kameme TV. Nilikutengenezea kitu. From different worlds, come a trio with a shared destiny. Ikulinde na ikuongoze. Where will the fashion runway take them? Mimi nitachunga maua yetu vizuri sana hadi wewe narudi. Family business is everything. The Beauty and the Beats. Shanga, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus. We are back like we never left us actually reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone kama nataka kurudumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatrakwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7 Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie, boogie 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 boogie, you too. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno Nĩngũona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũrutana kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Turenda tuone mibango na mikakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũũ na magweterera nginya rĩ. President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo kĩrĩ na opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye.
thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hihi wena kiuria kana woni wigie umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke.